Matogoreti yana mwikaririgete Paul Kariuki ndongwarutse wiraya ku ma county itiganete mugete ne ugwati munene kuona minister wa ulimi Peter Munya dare ya hitukia maritwa maria medikithitio ne bodi ya mavetinari thaina wa veterinary twe bodi igeretu iria sitotafaragira na iria itotwarithagia maundu wega ya mbere ni Kenya Veterinary Board wa thaici gutire na bodi ya kere ni Veterinary Medicines Directorate na onayo ndirira constitute wega the professionals are amwaitu magi kama hitia mare mekagwo ki professional ni mathia magatoro thini wa bodi yo na bodi yo ni machiridhagia na igatwa itua ka ni mekite wega ka matiekete makarugamio kana makaheo ihera yo kiera ugo yo ni ugo ti munene kuona ati andu aria makoretwo makirigita mahio matora ine agia o matikinyanire ikiro undu uria wingiiga mio ya andu aria mahuthagira indo iria ciumanaga na mahio hatikaine nene kwina ugwati ni undu wake ni undu wagitumia ati nyama iria ya guthini wa bururi uyu kana irio ciuhutanitie na nyamu noiye na thi na tondu andu aria marathondeka ngombe aingiao na uria kuringana report iria twina cio kana ya turacidana ona kuria machabaini ni andu nginya matakinyitie ikiro iria ciagireire riu ona mundu uria ngirwa ati ngombe no yathecwo iguikara thiku ithatu utakunywa iria matirerwo ningi ona matiramia muigana wa ndawa iria ibatine gwika ati ona mahinda maingi kuri ngombe ingi irakua kuringana na aruti wira ya maugite bodi ino yathondeketwo mwaka wa 2011 thutha wa thoko ya kimabururi kuhaguka amu nyama na iria iria ciumaga guku bururi-ini citiakinyaniirie ikiro undu wa mbere concern imwe yari nene ni international trade tondu riu riakorwo ni iria ritu kana nyama citu iria irutagwo guku bururi-ini ciathi na kuu nja ikaregwo gugigituika guthondekwo bodi nigetha maundu ma veterinary marorwo ku andu aria mekuruta wira makorwo me professional na makorwo me na bodi ya kumacirithia meka mahitia nigetha indo citu iria ciumanaga na mahiu ithere kumana na mavetinari makinyetie ukinyaniru nigetha tuhote kwendia the sianaja kiri guo maroria minister wa ulimi Peter Munya kuhika kuhitukia meba ya kuonate mwaka umwe urathie guthira kuma bodi ici cieri cia fujo tukinyete makinya mega no riu ri gukorwo gutari na bodi mwaka umwe kwa mini makinya maria mothe marakinyuketio miaka iyo kenda bodi irakoretwo in place mambia gucokio na thutha watho uria urumagirirwo cabinet secretary arenda kugonya hena uria kwiritwo members mafatie kuoywo na niguo areganite naguo githurano giekirwo last year mweri wa gatatu tugithurwo amwe na angi aingi kamiti ya andu mugwanja na angi maihuragio kiwatho andu ikumi tugoka ikumi na mugwanja riu aikaraga uguo akona uyu ningumwikira ngathiti-ini na of course ena court order ya mwirite ndaga gazette selectively ni aritwo agazeti mundu wothe uthuritwo andu-ini hawega tv njitagwo Kamau wa githinji.